Kilomita 160 rũgongo rwa Nairobi nĩ mũtitũ wa Mount Kenya na rũriĩ rwa nyamũ rwa ABERDARE. Mũtitũ na rũriĩ rũrũ nĩ cia kĩguni harĩ ũkũria na ũtonga wa bũrũri, nĩ ũgendi na wagĩrĩru wa marĩa matũrigicĩirie nĩ mĩtambũrũko ya mĩtĩ ya kĩmerera. ABERDARE nĩ kĩhumo kĩa njũĩ inya nene gatagatĩ ka mũgwanja iria cithereraga na kũnyotora makĩria ma andũ milioni 3 kaunti-inĩ ya Nairobi kũgerera damu ya Sasumu na Ndaka-inĩ, oro ũndũ ũmwe na gũkorwo arĩ kĩguni kũrĩ AIKARI milioni 4 arĩa mekuruhanagia na ũrĩmi. Kĩrĩma gĩkĩ nĩkĩo kĩheaga Naivasha maĩ, nĩkĩo kĩheaga Mũrũngarũ maĩ, na nokĩo kĩheaga Njabi-inĩ maĩ. Andũ acio othe ana hau nĩ nginya koino ike nokwo ĩmahete maĩ, koguo kĩrĩma gĩkĩ na maĩ maingĩ mũno. No ũthaka ũyũ wothe ũronekana kũnyua kagera Jamlek Macharia, mũikari wa Gĩta kĩoroto hahami wanangi wa gĩthaka gĩkĩ, mũndũ akĩyethera ũikaro na ũboco. 1970 na 80 gũkũ njogu itiatarĩkaga nĩ ũrĩa ciarĩ nyingĩ. Gũkũ nĩ kwarĩ nginya rhinoceros tũmunyi, gũkũ nĩ kwarĩ nginya thwariga iria imĩcore, nĩ kwarĩ indo icio nyingĩ. No nĩ tondũ wa andũ gũkuĩrĩria mũno rĩ, nyamũ icio nĩ ciathamire. Tiga wanangi wa gĩthaka gĩkĩ, waki wa barabara ya Mau gũtuĩkania mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya na rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa ABERDARE nĩ ũthiĩte na mbere na kũrehe warĩ mwarĩ gatagatĩ ka aikari a Ndũnyũ Njerũ na Chamata. Ndaigua makiuga ĩgere mwena wa gĩthaka, na rĩu hau rĩ ĩgereire gĩthaka rĩu gũtirĩ kĩndũ tũrĩteithĩka nakĩo, tondũ nona ona mĩciĩ mĩingĩ ndĩrĩ na kũu gĩthaka, gũtirĩ na mĩciĩ na kũu gĩthaka. Ĩyo gũtuĩka nĩ ĩranegenera nyamũ, mambe matũthondekere ĩno. Ĩyo nĩ matũrĩte maugĩte nĩ magwĩkĩra, no tũtirĩ twathondekere. Nyamũ ciambe cikare kũu, andũ mambe mecirio, maheo priority ya mbere, mecirio barabara ĩthondekwo, na mũmbunge witũ akiumĩra atige toro okĩre. Njũĩ citũ maĩ mathira rĩ, ona rĩki Naivasha athũngũ arĩa me kũrĩa rĩ, ona nĩ mainũka. Mĩtitũ ĩno itũ yathũkio rĩ, ona rĩera ritũ nĩ rĩathũka, ona ithuĩ tũrĩkuaga ũguo. Rĩrĩa kũrarĩ corona rĩ, nĩ ũndũ wa rĩera rĩrĩ rĩega rĩ, gwitũ no agakora gũkũ mũndũ ũrathirwo nĩ corona nĩ ndĩmoĩ nĩ andũ ana tu. Barabara ĩno tũturĩrwo wega, tũthondekerwo, tondũ ona kinya waru itiumĩraga gũkũ, nginya mboga itiumĩraga, karati itiumĩraga gũkũ, tondũ bara nĩ yathũkanire. Aikari a haha kuma Kahurũko gũka kinya Ndũnyũ Njerũ nĩ gũteithia, tondũ irio ciriumaga kũrĩa direct igoka 45 minutes igakorwo ikinyĩte gũkũ Ndũnyũ. Barabara ya Mau kuma Ndũnyũ Njerũ nginyagia ITHENYA-INI ĩtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 4.4 na gũtemwo kwa mĩtĩ na mĩmera ĩngĩ makĩria ma ĩka 255. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa Green Belt Nyagũthiĩ Chege akiuga nĩ ũgwati kũrĩ bũrũri. Ona mĩtĩ ĩno 15 bilioni iria marauga nĩ marenda ĩhandwo rĩ, ona tũtikinyĩte hau hakuhĩ. Rĩu kweri no tuge atĩ no tuingĩre mũtitũ ta ĩno ya ABERDARE, water ta ĩno, twambĩrĩrie gũtinia mĩtĩ ĩ haha na tũthũkie bũrũri ĩno ĩ haha, instead wa gũthiĩ handũ hangĩ tũhande mĩtĩ. Ona niĩ ndiramenya ũrĩa magũkinya goal ĩyo yao, matigũhota kũmĩkinya akorwo rĩu tũrambĩrĩria kũingĩra mĩtitũ-inĩ itũ ici protected areas, twambĩrĩrie gũtinia mĩtĩ hau. Mũgarũ na barabara ya Mau AIKARI moigĩte nĩ kũgacĩrithio kui ũrĩmi na hingũre matũũra mao. Barabara ĩyo kuma harĩa handũ hetagwo Gĩeterero gũka Peci, ũka Mathito, ũka Chamata, ũka Kariamu, umĩre Karau. Nĩ taũni nyingĩ mũno na ĩna aingĩ mũno, ĩna wondi iranyitithania, wondi o kuma 4. Ĩtũrĩte marima ũguo, andũ a nduthi ya ngari matũraga hingo ciothe ngaraji magĩteta, tondũ rĩu ndũngĩkorwo kuĩte mũthii kuma haha nginya Kĩandata onake atekũnegena, tondũ ona agĩkinya kuu arakinya kuu aturĩtwo nginya nĩ mwĩrĩ. Bara ĩno niĩ kuma gũciarwo kinya ũguo ndĩmĩkorete ũguo. Na nĩ tũrĩrĩirwo maita maingĩ tũkerwo tũgwĩkĩrĩrwo na mina tũtitwĩkĩrĩrwo. Nĩ tũrĩ arĩmi a iria, a ng'ombe, a mbũri na nginya waru nĩ tũrutaga nyingĩ mũno. Ũngĩikũrũka na haha Mũthama road ĩyo nĩ kũndũ gwĩ karati, gwĩ itũngũrũ, no itionaga gwa kumĩrĩra nĩ ũndũ wa barabara ĩno tu, na no kilomita ta 36 only. Mateta ma AIKARI nĩ manyitĩtwo mbaru nĩ engineer S Kaguongo akiuga barabara ĩno nĩ nguhĩ, kuona nĩ ya kilomita 33 na ĩkũhũthĩra ciringi bilioni 1.4, mũgarũ nayo ya Mau ĩrĩa nĩ ya kilomita 44 na ĩkũhũthĩra ciringi bilioni 4.4. Ona tũthondekagĩrwo Mau barabara ĩrĩa yanyitithania andũ aingĩ nĩ ĩno na ĩrĩa ĩrahũthĩka mũno nĩ ĩno.
riu ngari ha gwikira magitago kia muthama road githuthumbũrĩte kwa mĩaka mĩingĩ na andũ magĩbatara gũthiĩ Laikipia mathiũrũkaga kũndũ kũnene no haha hena shortcut tũngĩbatara gũthondekerwo. Ndĩciama nĩ wandu anduthi na nĩ tũkorwo na thĩna mũno twĩtagwo nginya ũtukũ o ndagĩka o yothe. Atumia gũkũ nĩ makorwo na thĩna mũno magĩthiĩ kũheo ciana. Ta kũrĩ ũngĩ tũgĩte kũgĩrana haha nĩ kwaurĩte ona tukuma twamũkua na moko. Kaguogo na ataramu angĩ nĩ mareganĩte na ũhoti wa barabara ya Mau kũnyihia mathaa ma thabarĩ kuma Nyandarua nginyagia Nyĩrĩ, makiuga rũriinĩ nĩ kũrĩ thibindi ĩrĩgathĩkĩtwo ya kilomita 50 harĩ ithaa, makĩongerera ngari gũkũ cirĩthiaga kahora na irĩma cia nginyagia gacũmbĩrĩ ka mita 3.2. Icio ndĩrĩ o barabara-inĩ icio ĩno rĩ nĩ kũhutia andũ aingĩ na nĩ kũhutia nyamũ nyingĩ na no ĩkũ affect na njũĩ citũ tondũ nĩ ahingũrĩra o mũndũ wothe eke ũrĩa ekwenda thĩinĩ wa gĩthaka gĩkĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũkorio. Nĩ kĩrurumo kĩa magura rũriinĩ rwa ABERDARE rũrĩa athaitĩri a marĩa matũrigicĩirie moigĩte kĩa kũhuka nĩ waki wa barabara ya ndũnyũ njerũ gũthiĩ Ihithe. Ingĩhoya thirikari ndikũmĩra atĩ nĩ ngũbinga tondũ nĩ mĩtwe mĩingĩ na nĩ mĩthomu yathiĩte kũu no nĩ ingĩ mahoya mambĩrĩra rĩrĩ ũhoro wa mazingira maitũ, ũhoro wa nyamũ citũ, ũhoro wa gĩthaka gĩgũikara atĩa gĩkĩ tondũ nĩ andũ aingĩ mũno makĩroreire moke magĩthũkie ona kĩrĩndĩ cinagwo aimlessly. Ndovu nĩ nyingĩ na ona ndege ici cikoragwo haha ndũngĩhota gũthũkia bũrũri wĩcirie nĩ igũikara gũkũ na nĩ tũramenya ũrĩa ABERDARE ĩno atarii aingĩ mũno akorwo nĩ andũ a Kenya kana nĩ mokĩte kuma nja mokaga kuona bũrũri ĩno ĩhana ũguo. Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ njeta gĩtaũ wa Wanjikũ.